no ndimwandikire. Niko wathira waitito. Nĩ tabarira ya icanjama cia kiumia. No muthi turambĩrĩria na ciĩgiĩ ũteti wa gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri na ũrĩa ũhiũhĩtie ngwatĩro kũhiũhia. Tabotige atĩ Moses Kuria mũrarĩ kũ Kĩrumo. Turarĩ kũrĩa Meru mwecimu Gachagua ngĩrĩkia ndaigua magavana mangĩ manjia nginya Waititũ wĩ hakwa nja kũnuma atĩ ndĩrarũgama. Niĩ noguo ndĩraugire ira na ndauga ũguo ndinauga atĩ nĩgetha Kuria ndakaugage ũrĩa arenda kuga. Niĩ ndirarũgama kwa mũka wa mũndũ mũciĩ niĩ. Oko gwaku nĩ kũrũgama kwa mũka guo gwakwa gũtingĩrũgama ndũrume. Aya. Kĩndũ itendaga no itherũ na mũka wa mũndũ na nahonoka gĩkũtiugo mũka wa mũndũ. Mwathani arogocio. Agocwo rĩngĩ. Oko gwaku nĩ kũrũgama kwa mũka guo gwakwa gũtingĩrũgama ndũrume. Ũnene wa ĩcũroka gwakwa gũtingĩrũgama ndũrume. Tũgeithanie tuciarĩra-inĩ cia thayũ. Endanagai mũrĩ werũ-inĩ. Niĩ ndirarũgama kwa mũka wa mũndũ mũciĩ niĩ. Kũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania Nĩ gũthũku. mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo. Amen. O tũkĩaragia ciĩgiĩ arũme. Mwanaume ni vitu tatu. Mwanaume ni kipeti. Mwanaume ni sauti. Na mwanaume ni kazi hiyo ingine. Unataka nirudie? Ndio, tokea, tunataka kukuona. Mwanaume anasimamia vitu tatu. Na mwanaume lazima aheshimike akiwa na vitu tatu. Ya kwanza ni kibeti. Iwe na pesa ya kutosha. Mtu kama huyo ni bure kabisa, anahitaji kutwagwa makofi. Ya pili ni sauti. Vitima Ya kujitetea kwa wanawake. Ya tatu ni kazi hiyo ingine. ona njambeno ya thutha wakwa tumĩendeire wĩra wa kazi hiyo ingine. Tumĩendeire kĩ? Kazi hiyo ingine. Wĩra. Na tũgĩtigana na ciĩgiĩ ũteti, nyambe gũtwario nginyagia mwena wa Lari na cũcũ ti mũkenu na hanini, amu kũrerĩkana atĩ gũtikoretwo na maĩ nĩ mĩbaibũ gũthũkangio. Maitũ watwĩra wĩtagwo atĩa? Majina yangu ni Benedetta Wambui. Saa ile bua ilinyesha, tukachukua saburia nini kapoyo tukaweka hapo. Saburia kapoyo buria nini kapoyo. Ni sasa ilipujagwa kabisa. Tukauliza ni nani alisema hii mifereji ivuja fujo na kaweka nini gadhe. Akiweka hiyo gadhe na kisima yoyote, kwa maana nitaenda Giroiro ama nitaenda huko kwa Joku wa Thuge. Kilomita ngapi? Kilomita karibu 4. Na ngĩrĩkia cemania na mũthaki ũrĩa mũkuhĩ na mũũgĩ mũno mũbira-inĩ wa ikabũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV icanjama cia kiumia, njĩtagwo Njenga wa Wambui. Ni no ndimwandikire. Niko wathira waitito.